Kikuyu entertainment industry once again nĩ ĩgũthĩtwo igũtha inene mũno, most of the acting sector. Actress wĩ ngumo mũno has sadly passed away na gũtiga macambĩki na maithori. Moco macambĩki a Inooro TV, Afro Cinemas magĩtigwo magĩcakaya na ruo rũnene mũno, ona nginya fellow actors na actresses onao magĩcakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao. Na her cause of death ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩmenyekana has left even more people in more tears, kuona she passed away during a CS delivery, akĩheo kana gake ga kahĩĩ. That is when she passed away. She did not make it through the delivery na nĩatiga an infant newborn baby boy, na akenya magĩcakaya na famĩlĩ yake, her husband ũrĩa rĩu kwa ihinda rĩrĩ akĩgũmĩirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, ona nginya the entire family makĩmomĩrĩria na njĩra nene mũno on this loss, this sudden death ya actress ũĩkaine ta Noni Shi, na mũno mũno oĩkaine na gĩbindi kĩa Mwana wa Ndigwa. Ona macambĩki magĩkiuga maramũĩ mũno na tabarĩra ĩno ya Mwana wa Ndigwa, na sadly she has passed away during a CS delivery, and she was also mainly working under Kanyanya Productions, arĩa nĩo marĩkĩtie gũkorwo magĩ confirm ndeto ici cia gĩkuũ kĩa actress ũyũ. Kanyanya Stars through their official Facebook page makiuga, "Fans, it's sad to notify you that we lost this great actress Noni, the Mwana wa Ndigwa hitmaker. Met her death akipata mtoi after operation, hakuamka. Let's continue praying for hubby and entire family." Na thutha ũcio maracoka gũkorwo makiumbũra, this is the husband, magĩkiuga her hubby, also our great actor, nĩo aya haha, this is the late Noni Shi and her husband. Na nĩ ndeto yamũkĩrĩtwo na kĩeha kĩnene, ruo na maithori, akenya magĩcakaya the loss and death of actress Noni Shi, na kuona atĩ she has left an infant baby, magĩcakaya ndeto ĩyo na kĩeha kĩnene mũno. Oho aingĩ magĩkiuga they cannot believe that Noni Shi is no more. Actress marendete kwĩrorera mũno kũrĩa kwa Afro Cinema Inooro TV nĩarĩkĩtie kũmatiga, na makĩoya ndeto ĩno na ũritũ mũno, sending out their deepest condolences, na ona ithuĩ our deepest condolences kũrĩ famĩlĩ yake. May God watch over her newborn baby na the husband ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na may she rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.